Reke tutirihe ndereti tu ya muthenya wa umuthi na ngwihoka ni wake no rio na ithu tukenete studio tafarira ni reke twaraniri turariria uhoro wa wendo no uhoro wa sex no uria cirahutania na ni twerwo kumo kiambiriria gutengerera kuonana kimwiri ti wega no cio ti wendo tondu twerwo ati wendo ni process ni gathafari ni gatina uguo ni hari makinya ugukinyukia tareke ituthie na mbere na ndereti no tondu ni yite shama muno na umikenerere otoria na ithu twamikerera hari kaundu kugwetaga ni ho gwenda kugweta hindi iria waingira thiini wa kuonana kimwiri wa mbere ni njiraga ladies ritwa ria ladies ni rituhaga tondu amenya ndukaheta ate atumia rumeta iretu riu koguo ritwa ladies ni rikoro ri cross cutting hindi iria wathi gukoma na mundu wa mbere wa koma thi wa therenda muturire-ini waku no agu ni kuyuria kiuria kia mbere mundu ndaneana muturire wakwa moko-ini make ri ni agereire no atekirekea ni anyendete ni akirireirie ni no ajeterere na wewe mwanake hindi ira wathi wakoma waingira he mundu wa mutumia ka muiritu uyu ri he no ndumo wagu ni kwiyuria handu haha ri ni haingira kwioha wewe muiritu no ugienda no ugie mirimo ya STIs no ugie kwaje sex is very addictive no ajererie ure muno guti ni gutiga na no nyende kukwira undu ungi mwiroreri witu wa Inoro na aria twi guku ugwati wa sex ni uyu na andu ingi matiui riria wa have sex ciega citu cia ciari cioyaga undu ucio tondu twina microphone ino era pick kaundu kothe karia ndireka atia ndireka koguo mwiri waku wewe mwanake mwiri waku wewe mutumia upikaga maundu mau me mothe ukoya nginya ritu nginya kara nginya maundu mothe ma mundu ucio mwinake no gasto thini wa subconscious na nikio ungikoma na iritu ingi kana ukome na anake ingi ndugacetuke hiko-ini niki tondu ni tuge riria muiritu aruzire virginity yaku arusire na mundu rume hihi wari na ciega nene kirecord leo uri na mukiuranwo mwasamanitie na gukuringi na nyuki kana Bungoma leo ri mwiri waku wewe mutumia in your subconscious igutura icaragia mundu ucio wekesa mwari nake Bungoma igutura icaragia koguo ona wahikio ni njuguna conscious yaku hire mwa haicio riri ikajia gucaria wekesa koguo mwena kati ndore katia uraigwa wari na mutiso kana wari na Kamau leo ri nake we mwanake still oro nawe kire kia recordirwo in the first instance ya sex yaku igistore in subconscious koguo rugendo rwaku ruothe uguturagia mundu uriku uyu koguo ingimuthaitha kana ingithaitha muthikiriria witu kana mwiroreri witu to andu ethi athuri na atumia to nao ni rafant ni raingiha muno ingimathaitha ndimere turia gwaku no menyerera gwaku na we urenda kuhika kana kuhikania ri tiga kuruga tondu ndwamenya hindi mwanake ucio okire ekwenda gugutest tigana na anake aingi tigana na iritu aingi tigana na atumia horera na ni ukagetha maciaro mega muno njuga kureganira tuna thini wa studio tuhinge ndereti tu nigetha turikiririe na Milka agituhe woni wa muthia ni njitagwo George Gwendaru kuma Kinangofu handu etagwo Ngemi na Ngemi twerirwo ciumaga na mucii no riu ni nyuma na kiuria riu uguo uga mundu ni atestaga mwiritu kamwira tuthie tukonane agitikira ri we mwanake ri no me ndoge hota guthi kuriaga hari to no kiambirie riu hau na airetu ringi ni omerehaga na mwiritu ekwirehe ri we mwanake no iguaga uritu kwirigiriria tondu ndu uria guthi akiugaga dinabere kwa maritwa ni Waithira wa Njoroge kuma mwena wa Moro kule kaunti ya Naikuru nyuma na kiuria nyukoraga ringi ni wacemania na mundu uyu uga mutifati gukorwo mwi hamwe thi wa mieri 6 ni ukora ni mwaikara na mundu nginya miaka 3 na mundu aturite ehithite ni ungihota atia kumenya mundu uyu ndari hau ni undu wa gukomania mundu ungi njitagwo Kang'ethe wa Kimani kuma Murang'a Kiharu na nyuma na kiuria kahinda-ini gaka ga courtship ri
ubatie kwendana na ubatie kuhengera mundu ucio time igana atia nigetha umu engage kana ubatie kumumenya kwa kahinda kaigana atia nigetha umu engage. Thank you muno. Aya, riu ciuria icio ngureke Mirika arie gwita woni wa muthia tondu twina ndagika 2 tu. Nigucokia na imwe. Aya. Iga ne gucokia na imwe. Okay, tondu ni njui ni akwenda guki address ciuria icio. Ndekie na kuga atiriri tondu turaigira twi Valentine musimu ucio wa wendo. Valentine turirikane o ni muthenya umwe na ni wega kwiyuria atiriri muthenya uyu umwe wanatuma micii ithire wanatuma muturire wa mundu uthuke no cenjie. At the same time muthenya uyu umwe wanakorwo wikianjiriria kia muturire wa mundu mwega. Njuge wendo ni karugendo, it is a journey. Wendo ti undu wa muthenya umwe. Sex ni event, ni kaundu ni gikeno kiu kia muthenya ucio. No wendo ni karugendo. Na njire andu othe atiriri riu twi Valentine mundu akenerere na ni wega gukena na mundu ndakae kwiyima igehi ni guguthuka no kena tondu ni hindi ya gukena no ukene hakiri ciaku si njega o mundu rita riake. Muini wa rwimbo igaga haha ni ha uge ona muona hendo hiyo to guthie gukenereruka no mundu amenye undu uyu ndireka kana ni ukandiria kana ndukandiria. Otherwise wendo ni mwega. Muini wa rwimbo araigire wendo wi murio na wendo ni ukenererwo no ni ihinda riria riagiriire. Thank you. Thank you muno. Ni ukugweta ciugo igire tu cire ciugo igire. Ni kugweta ni hinya muno juga tiriri. Miaka 20 nginya miaka 25 ikoragwo miaka designetwo guthondeka career yaku. Ni undu wa rucio rwaku na kio kiuria kiria woria no mwanake muiritu no etikire na nima ni etikira no mwire ndeciria atiriri reke tuonane rucio tondu no carie gitumi tondu ogwe etikira na ihenya ri ndu yetikirite ngongo cigana na nikio kwina iritu magiaga nda na ndamenya wega yari yao tondu hwaini ucio ni akomirwo nake ni anake igana na wairitu aitu ungi haicorire na mundu gutiri hindi nge mugacoka kwaria uriceraga sandi kana muthenya ura wathie agakumboriri agakumagaria muthenya uri ungi agakumboriri agakumagaria ndagika ya muthia ndoro wamenya ka nginya ni ari murimu kana tiguo ndoe wako ngorota kata kingangi riu akamakaga kwiroragire akarigo uyu no muthuri riu ri wewe muthuri ndoe ka mundu ni ari giko riu hoko gakora ndomba cio ire rungu ri riu anjiriria kwirorera oguo ndomba cio ire rungu rwori to maima mwana na anape na indo ciothe ciarike cikagio ku rungu ukajia kugana merirwa no kanjiriria guthama rekei tu yake miaka eno 5 20 nginya 25 ugie na strong keria mahinya mashos nigetha riu ukanegotiate we muiritu ni ukera mwanake nie ndingikoma na mundu itahingitie cioneki ciakwa ni ukahota kwira mwanake atiriri ni ndahika ngenda ciana 3 ka ngenda ciana 7 riu mwahikanirie na mutumia akwa ni ndera ciana 8 na we muthuri ngenda ciana 2 tamaka wewe muthuri no karehero ciana ingi kundu kuriku he family njui mekire oguo macokire kwenda mathina maingi muno koguo rekei tugerie inyui tureiritu na anake ni tutige ihiko cienja kuria nja tutigane naki na kuo nawe mwanake menya ndirenda kuhikania ndira kahinya gaka. Thank you muno reke tuhingire hau tondu ona ni twakiria ndagika. Thank you muno ndirwa wa kunyitana na ithuĩ thĩinĩ wa nderetu ya muthenya wa umuthi guti undu ngikuongerera njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranie.